Uyu uko na githungu tha haha gatagati kai mwana ici igiri etagwo John Paul Mwirigi mubunge wa Igembe South na athuretwo tamu yake ya keri no undu uria ukenagia aikari a mwena uyu ni ati aturaga ground ine na ni aingiranaga wega muno na aikari a mwena uyu uyu niwe mubunge uria ungirwo ndari acenjia kuma athurwo ni andu ake agithurwo rita ria mbere mwaka wa 2017 atari onaki na athiaga maguru na rimwe kuhuthira muithikiri na nduthi na gakuo kari kamwe nginya agithurwo mwago munene ni ati ni mundu wendete rwimbo na magongona make maiki no nginya adansi na ari rwimbo na jeshi yake undu uria ukenagia arumiriri ake muno kuringana na aikari mwena uyu mubunge Mwirigi agithie handu age kudansi andu matigagwo na kimako kinene makirigwo ni kiki uru na ni kiki murakaritie itondu moe angiaga kudansi no agakorirwo ari murakaru ungirorera ha ni ukuona uria arathoma dansi ici na ihenya na kuingirana na dancers aya na ihenya atakubacia muno kwirikanite ino niyo njira yake nene ya gutuma andu mamwende muno na makene riria akumacerera ndiui kana we ni uri wona mubunge wanyu akidansi uri riria acerete matura-ini manyu Ah,